Inooro Thai. Guku ni county ya Kiambu na ndikiharo-ini kinene kia Githunguri. Na hindi ino turathii na mbere kwiharĩrĩria meharĩrĩria ma thigũkũ ya Jamhuri muthenya wa rũciũ. County ya Kiambu ndĩriganagĩrwo ni towni ya Githunguri ni gũkorwo ni ĩkoragwo na ũtonga mũnene makĩria wĩgiĩ history kana wĩgiĩ maũndũ marĩa mambĩrĩirie ma wiyathi gũkũ bũrũri-inĩ. Tũtekũriganĩrwo gũkũ nĩ kũrĩ mĩtĩ ĩrĩa yahandirwo hĩndĩ ĩyo ya tene nĩ athamaki arĩa marĩ a gũkũ Africa. Tũtekũriganĩrwo nĩ atĩ gũkũ nĩkuo kwarĩ na college ya mbere ĩrĩa ĩtagwo Githunguri kana Kenya Teachers College. Oro ũndũ ũmwe na nyũmba ĩrĩa muthee Jomo Kenyatta aikaraga arĩ mwarimũ wa cukuru ĩyo. Mena biyo wako inange. Nikule gekundi kirea kiezo dekire. Na makiona niwega mabirilie kumenyerera indo icio ni guitiga thuke. Dina muthuri we haa oku abie kujira li tole kesho keo jiria tiriri. Kiama geki gea Kenya Unity Heritage li. Nikile kunani ya teage kaka. Thank you muno. Niki tango Paolo Kabiriti. Kiama geki gea Kenya Unity kimi kiwaga. Ni Kenya hamwena peace, heritage na cultural. Organization. Ni kiama kiambirio 2016 ni ciama ciothe cia mau mau cikĩiguanĩra ikorwo ikĩndũ kĩmwe nĩgetha thirikari gakĩmaigua makĩaria na one voice kana mũgambo ũmwe. Kwoguo harĩ 2016 kiama gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩirio. Bata wakĩo nĩ andũ maikare me hamwe na mamenye ũrĩa wothe gwathiaga gũkũ. Hamwe na macio ma kuiga history yothe ya bũrũri wa Kenya na maũndũ macio mothe. Kĩama gĩkĩ nĩ kĩrĩ na muoroto ũmwe ũrĩa marenda gũkorwo ũkĩhingĩrio nĩ thirikari. Na nĩ makoretwo maikarĩte thĩ na thirikari ya kaunti ya Kiambu na makaheo rutha rwa gũthiĩ na mbere kuiga na kũmenyerera indo icio. No ngwarĩria mũmemba ũngĩ wa kĩama gĩkĩ nĩguo twĩre atĩrĩrĩ, hihi thaa ici mwĩbangĩte kwambĩrĩria gwĩka maũndũ marĩkũ na nĩ marĩkũ mwĩbangĩte gwĩka kuuma mũthenya wa rũciũ? Kĩama gĩkĩ kĩbangĩte kuruta gwaka kĩndũ gĩtagwo kĩgongona. Gĩtũmi nĩ tondũ kĩgongona nĩ kĩarathirwo nĩ cege wa kĩbirũ mĩaka ya 16 AD atĩ rĩrĩa gĩgakwo Githunguri na reri ĩtuĩkanĩrie kũrĩa irĩma-inĩ cia ngong'u rũrĩrĩ noguo rũkohoka. Ũguo no mũhaka tweke ũguo. Kwĩ mĩtĩ mĩingĩ mũno ĩhandĩtwo kuo nĩ athamaki acio hĩndĩ ĩrĩa mokaga na tũngathĩtithĩtie na nĩ tũnengere irio tũmĩkũrie nĩgetha ĩtuĩke ya gũka kuonagwo. Nĩ ũranjĩrĩte kana nĩ tũkwaragia igũrũ rĩgiĩ maũndũ mũrenda gũkorwo mũgĩka megiĩ gwaka museum. Museum ĩyo mũkũmĩaka hana nĩ indo tũra expect kũigwo thĩinĩ wa museum ĩyo. Museum mũgũnda wĩho wa kũmĩaka na ona library no tũgwaka nĩ ũndũ wa history ya kũrĩa tumĩte nginya harĩa tũkinyĩte mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha ciana citũ tũtikana citigere yera-inĩ. Nĩkĩ kĩu mũgwĩka mũgwĩkĩra thĩinĩ wa museum? Nĩ tũgwĩkĩra indo iria ciahũthagĩrwo hĩndĩ ĩyo nĩgetha makamenya kũrĩa twoimĩte. Indo ta matimũ, nyũngũ iria twarugagwo onacio na no tũhandĩte mĩtĩ ona rũcio no tũkahanda mĩtĩ rungu rwa mũgũnda ũcio tondũ gwĩ kũndũ twahandire mweri twendi na tũgĩtigia rĩu mĩtĩ ĩyo nĩyo tũrenda gũkambĩrĩra kũhanda tũgĩũka kĩharo. Thank you muno ũguo nĩguo mũbango wa kĩama gĩkĩ kĩa Kiambu Unity na End Heritage gĩa gũtigĩrĩra atĩ indo iria ciothe ciahũthĩkaga nĩ mũgĩkũyũ na indo iria ciothe ciatigirwo nĩ mũthũngũ ciothe nĩ igũcokanĩrĩrio nĩguo njiarwa na njiarwa iria igũkorwo kuo igoka thĩinĩ wa museum ĩyo na makona maũndũ mau ma tene makaririkanio maũndũ marĩa ma tene na makaririkana hasa wĩyathi kũrĩa waumire nĩguo gũtigĩrĩrwo atĩ bũrũri wa Kenya nĩ wĩhandĩte ũguo wĩhandĩte. Na rũciũ nĩ gũtanyĩtwo gũkorwo na mambura manene mũno thĩinĩ wa kĩharo gĩkĩ ma gũcokereria ngurubu icio ciothe cioke nĩguo cionie arĩa angĩ maũndũ macio mothe. Na kwoguo Githunguri ndĩngĩriganĩra ona hanini maũndũ megiĩ wĩyathi wa bũrũri wa Kenya. Na handũ-inĩ ha Inooro TV kuuma gũkũ kĩharo-inĩ gĩa Githunguri kĩa Wairera kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Ciahuthikaga wa Kariũki na nĩ thai kuuma gũkũ.